You see, generation ĩno ya Muthoni and the Gen Zs rĩ, between the Gen Zs and the millennials, a lot changed No, a lot. Very fast. He handũ technology yokire, maũndũ makĩrũga o rĩmwe. Makĩarũka rĩmwe zia. Yes. Rĩu Muthoni rĩ, mena stars no makorwo matoe kĩgeca, no makorwo nĩ moĩ kĩndũ gĩtagwo power saw. Power saw. Yes. Na rũgongo ĩtagwo ngari. Yes. Na ndakwĩrire andũ arĩa me ngari ya power saw rũgongo rĩ, nĩ andũ mathikagĩrĩrio. Mbere ndaya mũno ndekuagĩra ĩyo. Aca. Nĩrĩ ndogomothi. Mwene ndangĩmĩigĩrĩra kĩande. Arĩkia nayo rĩ, ndogomothi ĩyo hana kĩrĩa na gakũnia gĩkomba kĩ Kĩande. Rĩu nĩ ĩrĩ ikanga. Yes. O ta ũrĩa ndereba atangĩrũgama mũrango. Mũrango-inĩ. Yes. Na ĩrĩa ĩrarĩa mũno ndĩraigua ĩgĩtwo Husqvarna. Yes. Ĩyo nĩ very popular rũgongo. Is very quite efficient. Yes. Gũtanoka that motorized saw rĩ, there was a manual version. Yes. Thoma nyua. Yes. Na operation yayo rĩ, it could only operate on a slope. Ĩ handũ hainamĩrĩire ũguo. Handũ hainamĩrĩru ĩ. Ĩ, nĩ ũndũ wa gũkĩigĩrĩra nding'ĩ ndege-inĩ. Nĩ ngĩarutire wĩra kũndũ flat, no slope-inĩ nĩ yokaga wega. Slope, the work was a bit easier. Yes. Nĩ gĩthoo kĩarĩ na handũ ya kũnyita thĩ ũguo na igũrũ kĩraihũku biũ. Ĩ, kĩraya ma. Yes. So what they would do, moyaga the log. Yes. Makaigĩrĩra harĩa igũrũ. Ĩ gĩting'i. Yes. Aigĩrĩrwo rĩu hau aigĩrĩrwo nĩho hetagwo ndege. Ĩyo nĩ ndege. Rĩu ĩyo nĩ hanga ya ndege. Magakĩanjia rĩu makĩinaga nyĩmbo. Gĩgacoka rĩu gĩgategwo nĩgetha gĩtigagĩthiĩ. And they used to be experts tondũ ndirĩ ndaigua mũndũ momokeirwo nĩ ndege ĩyo. I have not had one. It was rarer than rare. Yes. Ũgakora rĩu nĩ manjia. It was a up down. Rĩu he mũndũ wakorwo rungu rwa kĩ? Rungu rwa ndege. Na ũngĩ kĩ? Na ũngĩ kũrĩa igũrũ rĩu. Arangĩte rĩu gĩtingĩ gĩkĩ maratũra. It was a painstaking effort. No nyamũ ĩyo was Mũngĩkauga mũrute 6 by 1 igĩrĩ rĩ. Ambĩrĩria na gũtema mũtĩ. Ũrengangwo. Rĩu mwe itingĩ ici ĩigĩrĩrwo ndege-inĩ na ĩtegwo. Rĩu nĩgetha yanjĩrĩrie gwatũrwo mwambe mũrute mathirebu. Rĩu nĩgetha mũke rũbaũ. Mũcĩpu. Yes. Na matiarĩ nginya tũramu kana maũndũ ta kĩ tools. Moyaga rũrigi. Yes. Rũkahakwo kanyamũ karĩa ka betiri ga gatagatĩ. Yes. Ĩ, kahiga rĩa toci nĩ methaga mahiga ma toci makaruta karĩa kairũ ga gatagatĩ. Makarora gagatuĩka powder. Gakahakwo rũrigi rwa rũkinga. Ũmwe akanyita mwena ũyũ na ũrĩa ũngĩ kĩ? Mwena ũrĩa ũngĩ. Rũkoywo rũkambio ta. Rũgacora raini. Makanjia rĩu nyĩmbo hau cia kũina mũndũ ũrĩa ũkarĩa ngima ya mabundi agaitĩka ta rũtutu rũrũ. No, that was a tedious job. And they used to eat a lot. No ngima ĩrĩa yarĩagwo nĩ operators a kĩgeca rĩ, ndĩarĩ ngima nini. No, they used to ngima ya matumbo na iria imata. You see, heo ũmwe wakorwo pilot, no ũyũ ũngĩ nake on the receiving end. Na ngwĩciria ũrĩa wakorwo ndege igũrũ rĩ, nĩ mwene contract. Kana mwene kĩgeca. Yes. Tondũ ũcio wa thĩ rĩ, ndakorwo chati. You see, rĩu ũyũ wa thĩ rĩ, nĩwe wanĩrĩirie mura. So nĩ agũgĩthũkia nguo. Kana aigue nĩ ararĩo nĩ kĩ? Nĩ mura ũyũ. Rĩu aikaraga atarĩ cati. Yes. Rĩu aroraga igũrũ ĩgĩthiĩ igũrũ, ĩgĩcoka thĩ akarora kĩ? Akarora thĩ. Tondũ nĩ ekũingĩrwo nĩ mũtutu kĩ? Maitho. Yes. No. Never mind, it was very exciting to watch kwanja twĩihĩ. It was very exciting. Tondũ rĩu andũ acio rĩu nĩ ũndũ wa mage coordination rĩ, mainaga rwĩmbo. Magagĩtwara rĩu nĩge mũthondeke rhythm. Na muge rĩu coordination ũrĩa wĩ igũrũ na ũrĩa wĩ rungu. Absolutely. Ona ũhoro ũcio wa muro ũcio gũitĩka hau rĩ, no watũnogoraga. Mũno. Tondũ rĩmwe nĩ waingĩhaga, ũkaingĩha. You see, nĩgetha wone mbaũ cia kũratha nyũmba ya kĩndũ rumu ithatũ rĩ, it will probably take you a month. No, not even a month. Yes. Mbaũ nĩ ciatũragwo hakuhĩ mwaka mũgĩkaigania mbaũ cia gwaka. Yes. Rĩu mũtutũ ũcio nĩ waingĩhaga makamũreka mũthake naguo marĩkia. Gathiĩ kaikia hau. Ũgacia nĩ bouncing kĩ. Nĩ bouncing castle. Angĩarũgire ũkore gakerecu. Nĩ ũgũcua. Yes. The government meat would suffer. Yes. Rĩu hĩo hĩndĩ waingĩha piũ wakorwo ũtirĩ mũndũ ũrao Ĩĩ, ũrawoya. Kana meteirwo kahinga ngũnia meke atĩa? Ĩĩ, makue. Mendie. Ĩĩ. Rĩu Ndi. Ah, ũkaigua wega mũno. Mũgethika naguo. Yes. Na mwaikanĩria maitho. Arĩ kũrarakwo. Kũrarakwo nĩ kĩ ũrauga we? No kwaringana nĩ mũtĩ ũrĩkũ. Ĩĩ. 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 Na mũcindano ũguo nĩ wararakaga andũ. Yes. Ũguo nĩ mũthitĩri. No, that was a tiring job. And it is the, that is gym. Ĩyo nĩ ĩkĩrĩte gym. No andũ acio nao maoparĩta akĩgeca nĩ andũ marĩ icoka. Me marĩ icoka nĩ mũndũ ũngĩakũringire ngundi ũthiĩ ũkarutĩrwo ribara. Kenyatta. Yes. Na mahana body builders. Unaona body builders mehakaga maguta. Ĩĩ. Rĩu acio nĩ thithino yatũmaga mahenio. And for some reason gũtirĩ brown skin wahotanaga na kĩgeca. Gũtirĩ. Hata Gũtirĩ. mmoja. Hakuna. They were all Joel's color. Maĩ rangi wa Joel Mũcembe. Watu weusi. Ti ti ti. Gũtirĩ brown skin yahotanaga na wĩra ũcio. Ah, nda nĩ wainene na mwaũra rĩ. Awanga wesa na gathuki. Ĩĩ, ĩĩ. Ah, ah. Ndũmake ũthiĩ ũcio gũkũ nĩ gatonye Ĩĩ. na kata. And you see, Ĩĩ. Ũhoro ũcio wa kĩgecari, you people had to be friends. Yes. Ĩĩ. Tondũ mũngĩahĩtania wĩra ũcio ndũngĩruta. No operators aya marĩ arata. Yes. Ĩĩ. Mũngĩahĩtanirie, Ĩĩ. you can't coordinate. Angĩ ona nĩ wamenyaga itũra andũ erĩ operators erĩ a kĩgeca. Yes. Wona ũmwe, the other one must be around. Around the corner Ĩĩ. because they used walikuwa nakaa kama chana na nini. Na pete. Yes. Ĩĩ. They were friends and they Ĩĩ. used to tolerate each other a lot. Ĩĩ, ũcio ti wĩra mũngĩruta mũhĩtanĩtie. Hapana. Aca. No way. Ĩĩ. Tondũ mũndũ nĩ egũkũrekia ũgucie wĩ woiki. Ĩĩ. You see, you had to exert force ĩgĩthiĩ thĩ Ĩhĩ. na ĩkĩa. Ĩna ĩkĩambata. Yes. Ĩĩ. Ah. Hiyo ilikuwa kazi, sio kazi ya Mobronski. Ah, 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 ah. Ĩĩ. Sio masofti. Ĩĩ, ĩyo nĩ wendaga na andũ me kĩo Yes. na icoka. Yes. Ĩĩ, ĩĩ. Hima ya mafundi. Before the power so came. Yes. Ĩĩ. I don't know ũrĩa mambatagia ĩtingĩ hau igũrũ tondũ sometimes they would do very big logs. Rĩmwe nĩ methaga rĩrĩ Manpower. Manpower ya kũmateithia Yes. kwambatia ndege-inĩ tondũ rĩmwe nĩ ũgũkora mũtĩ ũrĩa maratũra naguo nĩ mũtĩ mũtunguma. Ĩĩ. Ĩĩ. No ambata nĩ ũguo mekũruta rũbaũ rũbaũ rũba. Rũbaũ. Yes. Ĩĩ. Ah. Ĩĩ. Ah, nĩ thaa 10:52.